Thama gĩcunjĩ kĩa 17. Mũingĩ wothe wa Isiraeli ũkiumagara kuuma werũ wa Sini, ũkoimaga handũ hamwe ũgathiĩ harĩa hangĩ o ta ũrĩa Jehova aathanaga. Makĩamba hema ciao Refidimu, no gũtiarĩ maaĩ ma kũnyuo nĩ andũ acio. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio makĩnegenia Musa, makĩmwĩra atĩrĩ, tũhe maaĩ ma kũnyua. Nake Musa akĩmacookeria atĩrĩ, mũranegenia nĩkĩ? Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũgerie Jehova? No andũ nĩmanyootire marĩ kũu, nao magĩtetia Musa makĩmũũria atĩrĩ, watũrutire bũrũri wa Misiri nĩkĩ? Tũũke ũtũũrage na nyoota ithuĩ na ciana ciitũ na ũhiũ witũ. Nake Musa agĩkaĩra Jehova akĩmũũria atĩrĩ, ngwĩka atĩa na andũ aya? Marĩ hakuhĩ kũhũũra na mahiga nyuguto. Jehova agĩcookeria Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ mbere ya andũ aya, thiĩi na athuuri amwe a Isiraeli, na ũkuue rũthanju rũrĩa wagũthire Nili naruo. Niĩ ngũrũgama hau mbere yaku, o hau hakuhĩ na rwaro rwa ihiga kũu Horebu. Gũtha ihiga, na maaĩ nĩmekuuma thĩinĩ warĩo nĩguo andũ manyue. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩĩka ũguo athuuri a Isiraeli makĩonaga. Nake agĩĩta handũ hau Masa na Meriba, tondũ nĩho andũ a Isiraeli maanegenirie na makĩgeria Jehova, makĩũragia atĩrĩ, ĩ Jehova arĩ hamwe na ithuĩ kana aca? Andũ a Amaleki nĩmookire makĩhithũkĩra andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Musa akĩĩra Joshua atĩrĩ, thuura andũ amwe aitũ mumagare mũkahũũrane na andũ a Amaleki, rũciũ ngarũgama kĩrĩma igũrũ nyiitĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Nĩ ũndũ ũcio Joshua akĩhũũrana na andũ a Amaleki o ta ũrĩa Musa aathanĩte. Nake Musa, na Harũni na Huri makĩhaica kĩrĩma-inĩ. Rĩrĩa rĩothe Musa akoragwo oete moko make na igũrũ-rĩ, andũ a Isiraeli makahootana. No rĩrĩa agũithia moko make, andũ a Amaleki makahootana. Rĩrĩa Musa aanogire moko-rĩ, makĩoya ihiga makĩiga thĩ, akĩrĩikarĩra. Harũni na Huri magĩkĩnyiitĩrĩra moko make, o ũmwe akanyiitĩrĩra guoko kũmwe, na ũcio ũngĩ kũu kũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio moko ma Musa magĩikara mambarairio nginya riũa rĩgĩthũa. Nĩ ũndũ ũcio Joshua akĩhoota mbũtũ cia andũ a Amaleki na rũhiũ rwa njora. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjo ũrĩ ũndũ wa gũtũũra ũririkanagwo, na ũreke Joshua aũigue. Tondũ nĩngeheria rĩĩtwa rĩa Amaleki biũ, nao matigacooka kũririkanwo gũkũ thĩ. Musa agĩaka kĩgongona na agĩgĩĩta atĩrĩ, Jehova nĩwe bendera yakwa. Akiuga atĩrĩ, nĩgũkorwo moko nĩmambararirio na igũrũ kwerekera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Jehova. Jehova arĩhũũranaga na andũ a Amaleki kuuma njiarwa na njiarwa.